Mwana nyagoswa akiarota duka tagwa kwa kioma omwana tikwako kula mwana modo makumaroma na mama gatora wako yaga kwa na fina igagira moko kia mali kinya kimera kagiwe amen nekanya na makuta mwana nikayagoso na modo kwa na makuta fakinto tuto kwa bone toza dakia wakinana akinyana makuta mamikaya yura akemora rohe omira rokogo direct na makuta na amos mugwa jabati amos yale modo waru na modo waru kona kamotena gambut agekero mama kuna modo etago mazia akenyaro akeketwo akero odie pio amos na apigirera modo ucio aterere amacia no anyikata no ndera ukora atere tondu akeibo mama fundo mama modo kona kamotena gambut agekero mama futagwo muranjekira no ndio na kero kera nyoro gitambaya mwana nyoro nekero mama fundo keikato mama nyoro atigirera modo ucio no anyikata no yaku agapeka marago kwa itora nikafaga metaka kwa ni hajara yuma ya kama ndio kana na kwa kwa ndara maguta yenda ndio maguta matupete ya from pastor self I know bishop nekuga bishop nedukana na mwana mwana ela kwa kitu ndio mama pia kadwa ndio yake meduku ela sukari kwa sababu na kiwa ona maguta kwa inoka meru kwa nyagoso kia demo vimano na ndo mwana kia motumia mvio dia ndo hara kaile kwa kinga wenda na kwa kwa ngia kwa tano ngia ko kwa kinga ndio hata tena kaja kwa mvuli mvogo usaka itaona inafikefera amen yes ojo matana kwa safari park omada jamera mwana kiodo hikero ni bosa jamia na atumia hiyo roho sana ile ya kutana kini sio hivi yako itwara kwako ya kenya siri yako leo wana mtunga takiwa bwana kidogo vile na kwa kinyaga bwana so watu incubator hapo ndio kaji mara amen hata ndio waso kenya siri yako bwana ye kiwa bwana kiwa vile tena pale anakora kanisa hapa na kifao mwa inashika hapa ni wasimenya eita tena kanisa sikana sisi sana kiodo ita dukatazi havara vya sika kwa selote kumekome kwa muhammed tabo hivi wanawailoka okona hawa mbele kisa madani ya kwa na tukatakai tukamakedole domekuga madani ya kwa amatia kwenda gale domeku na tukataka kwa kwa motumia right na haho moto adawa kwa ndio motumia right na haha motina igwa ana ni motumia sio mo na jigwa ndo makemo faruse atarusha sia itiwa okay itatarushe mwana nyawaso yatasia kusiaje okay itatarushe kwani ufatana menote kwa ule wale wameza kugaja murani mwana abukana itakuwa kai na dokana ile wale shiwaye kohujia mwana nyawaso ni makara mwana kama tukateria hata kohujia mweraga bagi no kone kohuta mundu atimna ya hota kwa ndo mahota apene ona mama first call ndio ile sana hapo kwa hiyo kwa ndio hota baba kule ndio wako musio mwana ya waso na kutigera kaondoka kama tu adiko keria kau motu pare sana kwa meka utafiti maida motumia waje asiko giringa na magana mana kwa kega atukara kwa meje na mwana ya waso inataka hizo sema kwa daga kuga
mutikana riganirwo ni uhoro wakwa Ngai mwathani agocwo macigo-inĩ ikũhunjane ndungata ici mutikariganĩrwo mwanake ũmwe akĩenda mũirĩtu mũno nĩho ndarĩkia naho nenda mũirĩtu mũno akĩmwona nyende gũkũhikia mwathani agocwo akĩmwona kwenda kũmũhikia mũirĩtu akĩĩra mwanake mimi nyendagwo nĩ andũ aingĩ mũno no kĩrĩa gĩtũmaga mage kũhikia nĩ watho wa gwitũ mwathani agocwo mwanake akĩũria mũirĩtu kawatho wakwa ũkoragwo ũhurĩte atĩa mũirĩtu akĩmwĩra ũkongerwo nĩ aciari akwa magĩthiĩ kwa mũirĩtu mwathani agocwo na rĩrĩa mathire kwa mũirĩtu magĩkora aciari a mũirĩtu mwanake akĩmwĩra nĩ nyendaga mũirĩtu ũyũ waku no anjĩra watho wa goko nĩguo ũkĩra ngiarwo anake mamũhikie kaugĩte atĩa mamu watho wa gũkandĩara mũirĩtu ũyũ akĩra watho wa goko ugĩte atĩrĩrĩ ũngĩhikia mũirĩtu wa gũkũ akue mbere mũthikagwo mũrĩrĩ mwathani agocwo mũirĩtu agathikwo irima rĩaku na mwanake agathikwo rĩaku tofauti ĩrĩa ĩkoragwo ho nĩwe mwanake ũgũthikwo rũngĩ ũgĩthaithaga Ngai waku mwanake nĩ ũkũhota Ngai ũgĩcainwo watho ũcio mwanake nake akĩuga tũtigũkũhinyĩrĩria mwanake kwanyu-rĩ nĩ gũkoragwo watho mwanake akiuga ona gwitũ-rĩ nĩ gũkoragwo watho mwathani agocwo akĩuga watho wa kwanyu mwanake ugĩte atĩa akiuga nĩguo watho wa gwitũ ugĩte mũndũ aima handũ ndacokaga rĩngĩ ũgĩcainwo akĩrwo oya mũirĩtu magĩthiĩ bahati mbaya mũirĩtu agĩkua mbere mwathani agocwo mwanake akĩmaka mũno tondũ megũthikwo marĩerĩ na mũthenya wa mathiko magĩkinya kamaya na maya nĩ mathiko mathaka mũno macitano he mũndũ Bibilia-inĩ waiguaga thiko ũrĩa ndigiri ĩthikagwo Jeremia 22:18 nĩũgũthomera mwathani agocwo na rĩrĩa mathiko mau makinyire mwanake akĩrwo mũirĩtu agĩthikwo irima rĩake anake mwanake akĩrwo ingĩra irima rĩrĩ tũgũthike tondũ nĩwacainire na anake no ũrĩa me speed magĩthika mwanake ũcio tĩri ũgĩkinya haha na rĩrĩa tĩri wakinyire haha mwanake ũcio agĩthaithaga Ngai wakwa njiguĩra tha akiuga atĩrĩrĩ ndamũthaitha atĩrĩrĩ mũreke nyume irima rĩrĩ na nĩ ũndũ ndaririkana tondũ ona ndingĩũra mathiko maihũire andũ aingĩ nĩ ũndũ ndaririkana akĩrĩire kanarua tũgũcokia irima na mwanake akĩheo chance tena mũndũ aheo haha nĩ ndrama ũyũ na rĩrĩa aigire atĩrĩrĩ ndĩna kwĩrĩra njugire atĩrĩrĩ ona niĩ ndacainire watho wa gwitũ akĩria watho wakwa nyugĩte atĩa watho ũrĩa ndacainire ugĩte mũndũ aima handũ ndacokaga rĩngĩ Thank you, our dear sister. Thank you, Mama. Haina go hati shoka already. Nasibu sana. Na mwanake shakihotana. Kwa mwanako hapa ndio kana kama mwisho kamili.